Njukanĩrĩro gatagati ka thirikari ya kaunti ya Murang'a na akui ya indo cia waki kware-inĩ mwena wa Murang'a iri guthira thutha wa rugamĩrĩri ya ikundi iria ikuruhanĩtio no ukui uyu kunanĩra njũng'wa igũrũ wa ndũgamano iria irarĩ ho. Njukanĩrĩro ĩno yaumanire na gũkorwo akui acio nĩ mongereirwo marĩhi harĩ ukui wa mahiga, mũthanga na indo cia kware matagũkuruhanio, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie ndũgamano. Jeremiah Kamau nĩ mũrũgamĩrĩri wa mũciĩ wa Murang'a. The bone of contention was the increment in the cess, which we have now agreed that we are going to implement it as a set. That is in the sad harvesting areas, we are going to charge a 7-tonner lorry at 1,000, 10-tonner lorry at 2,000, and the bigger ones at 3,000. We are also going to maintain the old charges at the quality cess, that is stone, building materials. Mwena-inĩ wake Hosea Mugo uria niwe muikarĩri gĩtĩ wa ukui mwena wa Murang'a niaugĩte harĩ bata ona gũkuruhanagio mbere ya marĩhi ta macio kuongererwo. Na wametuambia hilo kitu ya maana sana, wametuambia ati kutoka leo wakipanga mpango yote ya kuongezea kitu chochote watakuwa kitu, they will be involving us, watakuwa kituita na tunaongea na tunasikizana. Andũ arĩa manyitirwo hĩndĩ ya mũrũrũngano ũcio onao nĩ marĩkĩtie kũrekererio. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mwangi.